Gĩcunjĩ kĩa mahũthĩro ma igai rĩa thirikari cia matũũra kĩa mwaka wa kĩgĩna 2020-2021 gĩtanyĩtwo kuonererio harĩ kũhũrana na COVID-19. No gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ kwagagĩtie na gwĩkĩrĩra nganja wĩharĩria wa thirikari ici harĩ kũregeria mũrigo ũrĩa thirikari nene ĩrĩ naguo wa ũrigiti wa arwaru a COVID-19. The county governments were depending on these resources to finalize some of the isolation centers, buy equipment, and ensure the minimum 300 bed threshold is met. All that is now going to happen. Development must go on, even within this health crisis. And the experts are telling us we might not be able to eradicate COVID-19, but essential, official, national and county government functions must go on because services from the counties and the national are essential services. So that's what we want to assure. Hĩndĩ ya mũcemanio wa gũcirĩra harĩa thirikari cirũgamĩire mbara-inĩ ya kũhũrana na COVID-19, magavana marauga kũhingũrwo kwa mĩhaka na gwĩtĩkĩria andũ kũingĩra na kuuma Nairobi, Kwale na Mombasa nĩ gũcangĩire harĩ gũtamba gwa COVID-19 matũũra-inĩ, kuona kaunti ta Nairobi ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia arwaru aingĩ ciumia cia ica ikuhĩ. What is critical is that we must make sure that all those protocols provided for by the Ministry of Health are actually followed. If we had counties testing, then obviously it would be easier to get the results as early as possible and also have more containment measures undertaken by individual counties. Akenya arĩa mararegeria mawatho ma kwĩgitĩra o mũndũ kĩũmbe marĩa maheanĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ maratuĩka nĩ maracangĩra haraya harĩ gũtamba kwa mũrimũ ũyũ matũũra-inĩ. We have had meetings, and these meetings actually have been meant to sensitize people on COVID-19. We have had those meetings, and we have ensured that in all those meetings we inform the public health people. They go and inspect the areas. They make sure that there's social distances. We supplied masks. We supplied masks for those who came to attend, those who didn't have, and even we gave them to go with others at home. Rĩu kĩrĩa thirikari cia matũũra cietereire nĩ kuona kana kĩgĩna gĩa ciringi birioni 30 kĩrĩa ĩratanya kuma thirikari nene nĩ gĩkũrekererio o rĩrĩ bũrũri ũrĩ na ũritũ wa kĩmbeca kumana na kĩagago kĩa mĩrutĩre ya wĩra kĩrĩa kiumanĩte na COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.